Thibitarĩ-inĩ ya Murang'a arwaru arĩa marabatara gũthambio thakame mongagĩrĩrĩka o mũthenya, no mũgarũ na ũrĩa kwarĩ hau kabere, thabarĩ ya gwetha ũrigiti wa gũthambia thakame nĩ yakuhĩhire kuona motungata maya rĩu monekaga gũkũ thibitarĩ-inĩ cia Murang'a. Wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ wĩra wa gũthambia arwaru arĩa higo ciao itararuta wĩra, tũkamathambia, tũkaruta macini ikaruta wĩra wa gũthambia thakame ciao. Na thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno tũrutaga wĩra kuma Jumatatũ nginya Juma, na tũkoragwo na arwaru mokaga arwaru ta 14 o mũthenya, tondũ twĩna macini gũkũ, twĩna macini 9. Kũringana na arigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ, mũndũ no arware higo na ahone angĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra motaro ma arigitani. Ngĩũria andũ maikare magĩthiaga gũcekwo nĩgetha mũndũ amenyeke thĩna ũcio tene, tondũ thĩna ũcio mũndũ aikara naguo rĩngĩ ona ndaramenya arĩ naguo, nĩguo acokaga gwĩkora nĩ anyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, higo ciake ikaremwo nĩ kũruta wĩra, agatuĩka rĩu no arutĩirwo wĩra nĩ macini. Haha tũracemania na bamĩrĩ ĩmwe yorirwo nĩ mwana wao ona thengia ya baba wao kwĩrutĩra na kũmũhe higo ĩmwe. Na higo ĩrĩa aheirwo aheirwo nĩ baba wao ũyũ twĩ nake haha, akĩrutĩra kũnene mũno tondũ ndagĩtarĩ moigĩte mũciari ũrĩa ũbataire kũhe mwana higo nĩ nyina. No rĩrĩa baba wao aiguire ũguo akiuga I know I'm the father, koguo mamu wao ndekũmũhe na nĩ ngũrũgama nake na nyanjĩrĩrie gwĩkwo test, na nĩguo twĩkire na tũkĩrĩkia na higo ĩgĩũka wega na makĩhuanana. Na gĩta kĩririkano kĩa mwana wao maragũra macini ya gũthambagia arwaru thakame na kũmĩrehe thibitarĩ-inĩ ĩno ya Murang'a nĩguo gũtikanae kũgĩa mũndũ ũngĩ ũgũkua nĩ mũrimũ wa higo. Tumia kũheana macini tondũ nĩ tũĩ atĩ mũrigo ũrĩa twakuĩte hĩndĩ ĩyo Christine ekaga dialysis nĩ mũrigo mũritũ mũno, na hĩndĩ ĩrĩa erirĩirie gũgatuĩka ndagĩtarĩ wao twagĩrĩire gwĩciria nĩ atĩa tũngĩhota gũ prolong ũndũ ũcio wendi wake ũrenda ũhane, na tũkĩona ũrĩa tũngĩhota gwĩka no kũmũhe macini ĩrĩa ĩngĩhota kũhana ta ndagĩtarĩ nĩgetha athiĩ na mbere na wendi wake. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nayo nĩ ĩranĩire kuongerera macini ingĩ 9 nĩguo motungata maya magacĩre. I would want to tell the Minister for Health to just go ahead and order 9 other machines so that we double the facility. Otherwise, what else are we doing? If we have 42 patients waiting, the question is, what are they waiting for? Who are they waiting for? Gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa mũingĩ ũteithĩkaga rĩrĩa thirikari yarehe motungata matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor.